Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu watuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana. Turathie na mbere na urutani witu wa gukiririria uria twagirwo ni gukorwo tugikiririria tukimatha Ngai tumwetereire. No nyende gukuririkania mwaka uyu thimu itu yari mwaka wa kuyuririra. Ndiramenya maundu no makorwo mathiite na njira urarigwo kuyuririra kuhana ou na niguo maundu mathukiire. Hihi ni uratara indo iria uruzite kana andu aria uruzite ugakinya handu ukarigwo mwaka uyu ndeciragia niguo mwega na niguo ukorwo wa kirathimo, no maundu ni guthuka marahana ta marathuka. Ndugate witikio waku niguo maandiko maratwira ni hari bata witu wa gukiririria, ni hari bata witu wa kwikira hinya nigetha tutuike akwamukira kindu kiria Ngai atwiriire. Muthi ndirenda twiurie atiriri mabataro maria turi namo ri bata witu kinyite ha na githungu no njuge how badly do you need that thing. Undu ucio urihokera Ngai ni ekuwika ri kana undu ucio ukoretwo ugicunthiriria Ngai ukimwihoka Ngai ukimuhoyaga na ukimuriragira ri ubatairie atia. Kiu nikio kiuria twagikorwo tukiuria. No nginya hakinye handu ati undu uria urahoya Ngai agwikire ni watuika a need not a want. Undu ucio ni wa bata thini wa muturira waku, ni urauhoera na ni urauthingata thini wa mahoya nigetha Ngai atuike wa gwika. Ni kuri na example nyingi muno tukoragwo nacio thini wa maandiko. Jesu ni ahanire example ya the persistent widow. Uyo no korwo ni arumagwo ni jaji ndari mundu mwega, ari mundu utetigirite Ngai, ndaigana gutigithiria guthie na mbere kuhoya, guthie na mbere gwitia kihoto giake kinya muthenya wa muthia jaji akiuga ni nogirwo ni mutumia uyu ni ngumuhingiria. Kiciria gitukoragwo no thini wa maandiko ni mutumia wetagwo Lecho ari mutumia wa Jakubu. Kono uririkane ni mutumia uria Jakubu endete, no unfortunately ndari na ability ya kugia ciana na ni ageragia muno uria angiekire nigetha agie ciana. Ari mwendwa wa Jakubu, sister yake wetagwo Lea, ucio ndari na thina wa kugia ciana, agiaga one after another. No Lecho ni ari na thina wa kugia ciana na guciro ndu ni ageragia muno. Ni hari ciugo erire Jakubu thini wa ibuku ria Kiambiriria 30 na no nyende tucirore tondu maandiko maratwira atiriri riria Rakeli onire ati ndaraciarira Jakubu ciana ri akigwira mwari wa nyina wiru. Ni undu ucio akira Jakubu atiri he ciana kana ngwe. Jakubu akirakario ni Rakeli akimuria kae nie ndi ithenya ria Ngai riria uria ukuimite ciana. Uyu ni Lecho arageria kuonania desire yake, arauga ati no nginya hingirie undu ucio kana ni ngukua he ciana kana ngwe, give me children or I die. Ni akinyite mwisho wake, aronania desire yake ya kugia na ciana, aronania desire yake ya Ngai kumucokeria mahoya make. Lecho agerekanirie ciana igire okorwo ndikugia ciana reke ndigikue. Agikinya handu akiuga he ciana ni Jakubu arera kana ngwe. Na gwiciria apucaga Jakubu athie hoe amathe Ngai nigetha amuhingirie merirĩria ma ngoro yake. My brother na my sister, no nyende gukuria undu ucio ukoretwo ukihoya Ngai agwikire, undu ucio uratrust Ngai akuyuririre mwaka uyu ri, no undu ucio ukoretwo ukimatha Ngai, how badly do you need it? Ni undu hoyagira once per year ka ni undu hoyaga every day and every night? Ni uraririkania Ngai. Rakeli akira Jakubu nie he ciana kana ngwe. No ngithie na mbere na maandiko na he verse imwe igenagia muno. Maandiko makaiga nake Ngai akiririkana Rakeli, nake Ngai akiririkana Lecho. Muthenya umwe wa mithenya uyu wonekanaga tariganire, uyu wonekanaga te murume, uyu wonekanaga tahotereirio. Maandiko makaiga nake Ngai ni undu wa Lecho guthingata na kwaga kugiva na guthie na mbere kuhoya gukiririria etikicie Ngai no ekumucokeria. Maandiko makaiga nake Ngai akiririkana Lecho. Vacio pasa nene nyumagiria urahitukira undu munene, nimenyaga ati Ngai ura waririkanire Lecho muoyo na no aririkane undu uria wothe ngikorwo ngihitukira.
ririkana mahoya ma Hana ahoyaga kinya akonekana gatemu riu agithaitha Ngai amuhe ciana kinya Eli muthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra we nĩ ũnyuire mũno akiuga aca nĩ ngoro ndĩrahoya na ngoro kanua nĩ gakinyire handũ karemwo nĩ kũhoya nĩ ngoro ĩrahoya rĩu. My brother, my sister, reke ngũrie kĩũria tũkĩambĩrĩria wiki ĩno ngũrie atĩrĩrĩ, how badly do you need that thing? Undu ucio urehokera Ngai uraũbatara atia? Bata waku ukinyite ha? Ngai no arore matu-inĩ aige ti itherũ mũndũ nĩ abatarĩte kana nĩ ũndũ hoyaga na itherũ kana nĩ ũndũ ũtekĩrĩire. No nginya ngoro citũ, no nginya hinya witũ na meciria maitũ mathiĩ harĩ maũndũ marĩa tũrehoka na tũrahoya Ngai atwĩkĩre. Ngai akũrathime, reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ bata witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa ma, twagĩrĩirwo nĩ gũthingata na kũhoya na kũrũmĩrĩria mahoya maitũ. Twakĩra Jakubu ũhe ciana kana nĩ ngũkua, na rĩko twakinya maũndũ thĩinĩ wa mahoya maitũ tũrakwĩra Mwathani tũhingĩrie ũndũ ũyũ, Mwathani tũhingĩrie ũndũ ũyũ tondũ nĩ tũraneana mĩoyo itũ kũrĩ guo. Mwathani tũhingĩrie mabatara marĩa tũrakũhoya. He my brother na my sister earnestness ya mahoya, kuonania kũrũmĩrĩria ona gũkirĩrĩria na gũthingata gũkũmatha igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakũhoya. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message cia encouragement cia ũrandũmĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Bata waku ũkinyĩte ha? How badly do you need it? Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante sana, rathimo nĩ Ngai.